Maabitha aya a wathani wa matura mauma mihang'o-ini yao ya muthenya ya gutungatira muingi riria makunyeirwo ni mundu atihe mwanake urendia njohi cia ibango kuri muingi thoko-ini ya Wangige na moyana mariana niguo kunyita mwendia ucio no amagarurukana ena nyanake ingi matungia maabitha aya mbaara kiundutho. Hindi yo tukimunyita niguo akianjiria kuregana bagi ya gukuite na kiande iriria tumenyire tuithuia riu acoka ona andu moaine nao aria marutaga wira nao ameta na hindi yo niguo anguthire ni angutha ngundi imwe ya uthiu na coka ndakianjia kura thakame acoka anjia kuhura my colleagues in the other groups agitaga ciangi na enforcement yake. Cibu wa Wangige uri oguraririo ni atwarirwo thibitari na arigitwo na thutha ucio aheo rutha. Riu kumana na itharikira riri maabitha aya marandikithia kuheo ugitiri niguo mahote kuruta wira matari guoya makiuga miturire yao i ugwati-ini. Ithuĩ twi Macibu ni turona maica maitu me ugwati-ini tondu hindi turahurana na njohi ino ni tuonete mogwati maingi mandu kwibanga haria twithie kumanyita magakararia thirikari na tukona ni twagirire gukorwo tukiheo kindu gya kwigitira tondu na ithuĩ ni turona twaga kindu gya kwigitira na ithuĩ maica maitu me hatari-ini. Ihinda nĩ rĩo rĩrĩ rĩa kwa chiefs tondu kuringana na ũrĩa kũrathiĩ na mbere ni tuonete kundu kungi ma chiefs ni moragitwo na magatihio na riu ona ithuĩ guku no wona undu ucio no urathiĩ na mbere na it was worst on igunaga oimana ta group egubangite nene gukaga ikwenda guka gutwata. Wendia wa njohi njikirire mukana no ongererekete na gikiro kinene tauni-ini ya Wangige kuona endia aya ona riria maikio ngono macokaga kurekererio na guthie na mbere na wendia uyu undu uria unaga guoko maabitha aya a matura. Njohi iyo kuringana na riboti ni koretwo ikiendio kahinda na Cibu Wangige akoretwo akinyita andu acio mahinda maingi no tutimenya gora gucoka ugathie tondu makinyagia igoti-ini no wira ucio ukoragwo ogithii na mbere mahinda mothe. Munini wa county commissioner wa Kabete ni amenereirie giko kiu akiuga maabitha a borithi ni mambikite birigiceni ya kuhitana na nyanake ici riu akiuria muingi kuhura riboti ikonie kuria kurendio njohi cia ibango. We've launched investigation on the same. Manhunt has already been launched to ensure that the man is arrested and is brought to book. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Bio wa Wambui.